Githigithia tonde wa kwao ndaigana gogwe munini Oine mathomete na muru wa maitu ni indo agia thutha uyu. No, people have a lot of association. A lot. Bakoro nimo namwe na methagirira muno. Kuforce Kuforce tena mbaya. Bakoro nimo iguaga rwimbo rwainirwo ni Jimmy Gate akiuga mama mmoja tajiri akamwabiria nyumba na mutumia ucio winagirwo tumete kumwe. Mumenya niyo yandu Wito nigo kiumete andu me ngumo tondu papa cio murona ithe munini ri ni ukoro kate Kristi and some people now they try to make something that was remarkably small look very big. Meko ibia deto. Yes. Mwana kiesi na muthekia gwaka memi ore itago konati. Tena dali jalumia munini. Mwejerere tuwale u. Nere monali ya maisani ruga magugi. Nitwale mwejerere. Novi oyu. Tire mwe manoka gutwage tunguru gwakwa Maria nyinyi na ndiye kimagiraia riu ni mukimenye wito ne kumete andu aria metagwo genioni. Oh, people association. Diri ambaye wali na studio haria etagwo Hamiti ndari na nduka thutha wa hau twatindanagia nake haria Hamiti haria thutha wa thuci hau niho ndatumagira kiu iratu. You would think he was in music also. Aruta mukwani ni arehagira wa mbere. Yes. And some people have tried to be very casual. Gatonye. Oyo ona ni ogegeithia. Ndiye wakiruba ndigitinda tegegega ni kumuona. Mwana twarera. Ono ngimugwetera nie ri. We gweto riri. Umugwetere nie. Yes. Ego kuria wanyona ku. No nawe ku iro munyaka hau to no ri ne okanyamu. Kaita kimuwe kume ngenge. Ne kiurauga we. Ocio twina roja ri. Twarana iretu amwa aituke. Hamwe. Yes. Ona hende ithia ruta kwa magutari. Akireguo tukirio nake. Ndienda yangatheti hau nja. Rekula ndo moyo kunenehia horo. Kunenehia kana kunenehia. Samuel yoyo samindo akioyo gwa thigari iri. Ithanduku ni ndagura. Reria cuma. No ri muri araririire ku omurie nigetha athie kiharo gutengera ukamuria wega muikarite thi handu atari nyimbo-ini ya andu ataratina gicuhirirwo. Yes, no muria kana nie ndiaririe na Lieutenant Kano
ngimona mwana ucio ni atukonie hindi ona ndari undu hanaga ai no na nemukia mwehogoreire. You know those people usually bow down. There is usually a very distant faded aspect of jealousy. Ai niona ndia makire kuigua ni ainire mani sai moyo ai oyo ne hare mundu haho ene kei kata ni damu hafi afigitiri akizo ni taska export ai mod ai nanyo mugega gione maundu gathemba kirimia na matinga na goko mau na rokori na ni ndamuguragira nginya gya kuria no na nigetha ore kuorere aingiria itinga githii-ini kia muthuri wetagwo Jonathan ri ni ndamurigirie kuhurwo ni muingi people always like bringing in a soup to a story that will make it bigger. Ngatwali na kenjera 73 ya gwetagari twatemuke rimwe oyo wa posu twali nake ku njera nako ni atiriri nie dina mumenya gya gumo. I know him from way back. Esiari ona nigetha arekio twatware kanirio muthenya wa mweri muri wa maito wale chansu niwe okumuhe tigiti riu nie ndingiuka kugega uguo murathamia kanua aitone muona stesi nie ndingiugereria nimo yake hoya fea tondu wa mbere urari niwe onjesie kundu kuriku guku nie ndiuma moki okira ne kata se nyari oyo ri niwe wathaithire muno nduke aranjira mama ndukage guka tondu ari magia gwakwa family yao yothe mata wana tuika andu mangikaja mangihonia manginyitiria kanyamu matane kinyeria mae mugongori athuke waigua au akiuanga gucuka ri ai oyo kuria kario wari tiri ciake iyaga mihua gwakwa na ndi arihitwo ni ithia kora mucie akora mucie gwaka gwakwa na ningi mwe wira wa mburi gutwira mburi akaria iyo ngi mugwetera Joshua mwere Joshua Joshua hunduma nyanyita Mahana mohoro kona ucio ni etherera kana that is too much info. Yes, or it's a cook story. Bango iwandira ngukuri ahikite ri timuhiku de moti moinywe ne uhoro ngomweka Mother gagia so one so get gagia to target you know unbelievable. Yes. Ben Israeli nuite ne inandasi jone quiero tala no ginya ngoni viene moaine na moe kuma tene moiro bishofu twahurambira nake niando ne toyaine nao ne kuleta thiange gamba gegambaga yes ekamurandu au mwechegia gekira mai ni ndamuheire haho kona muberethi wari weki atia
Nĩ no mũndũ muonaga gũkũ niĩ Uhuru okaga gwakwa mũciĩ maũndũ ya Wanjikũ mũigua akiuga ene ndanamatandĩka mũno nĩ gũtinda magĩkuo nĩ ng'ondu cia gwakwa. Those people are a vibe. They keep their conversations going. And they have very animated stories. Very animated. Naona mwini ũcio ahorĩrwo rũhiũ. Ende kũhe ũhoro. Komui. Ai. Nona ithe. Ithe rĩ. Nĩ ambire akĩgĩa family ĩngĩ Busia. Akiura acoka ũyũ agĩa ngumo. Acokio nĩ kĩondo kĩau kĩoyo aratũire kwa Maragũri yatũire kwa Maragũri na arĩa agĩire kũu rĩ indo icio magĩire moko aigua gũkũ nĩ kwarahũkire rĩ no gwacoka na arehonokithia ndatũire mũhonoki. Nĩ thakenda na bote.